Ona meharĩria ma kũhingũra thukuru kiumia gĩũkĩte magĩthiaga na mbere. Ũgitĩri wa arutwo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arũgamĩrĩri a mathukuru morĩtio gũthingatithia, makĩria thukuru-inĩ iria cirathũkangĩtio kaimana nĩ mũiyũro. Na arĩ o mũthenya ũmwe tu ũtigarĩte, arũgamĩrĩri amwe a mathukuru no marecũrania ũrĩa mathomo megũthiĩ na mbere, makĩria kũrĩa cioro, irathi na mabuku cirathũkangĩtio nĩ maĩ. Twĩna thukuru ya Gacororo Primary ĩrĩa ĩihũire iria rĩa maĩ. Twĩna thukuru ĩngĩ ya kũrĩa ĩtagwo Mĩrĩma-inĩ, onayo ĩihũire iria rĩa maĩ. Thukuru wa airĩtu wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, cioro 20 nĩ ihobokete, na kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Gloria Waithera, ikinya rĩa naihenya nĩ rĩrabatarania kuona cioro iria itigarĩte itingĩhũthĩka nĩ makĩria ya arutwo 1,000 thukuru-inĩ ũyũ. Mbere ĩyo tũrarĩ na cioro 36, ũguo nĩ kuga tũtigĩtwo na cioro 16, na cioro ici citingĩigana ciana citũ. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ meranĩire kwamba gũcaria kĩhonia kĩa naihenya. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara akiuga ona mbere ya thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩa CDF, wabici yake nĩ gũtangĩkĩra thĩna ũrĩa ũgũmĩire thukuru ũyũ nĩguo mathomo matikanarũgame. Ũguo hatirĩ cukuru thĩinĩ wa itũra rĩa Ruiru ndĩronete kũhingũrwo nĩ ũndũ wa njanga ĩrĩa ĩkuo. Nĩ tũgwĩka maũndũ ma first aid. Mbeca no cirege kũigana cia gwĩka maũndũ ma gũkinyanĩria biũ, no tũtingĩremwo nĩ gwĩka maũndũ ma ciada, kuona atĩ gũtirĩ ikuũ cioneka na gũtirĩ ciana ciarega gũthiĩ cukuru. Mbeca iria tũhetwo cia CDF 9,000,000 itirĩ ũndũ ingĩka. Thĩinĩ wa Juja ndĩna mathukuru makĩria ya 40, mothe marahĩte matarĩ cioro, mothe marabatara cioro njerũ, mothe marabatara irathi. Ũguo ngauga thirikari ĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a nĩ atarĩirie atĩ thukuru inya nĩcio igũmĩirwo makĩria nĩ mũiyũro ũyũ, akiuga kũrĩ na andũ mahetwo wĩra wa gũthambia thukuru ici na gũkwamũra mĩtaro ya gĩko mbere ya thukuru gũcokereria mũthĩ wa mwambĩrĩrio. Nĩ tũgũcaria gaciraga kũhota gũkorwo tũgĩ sort problem ĩyo menayo. Ti problem nene nĩ kũrĩa maĩ mararahanja, nĩ tũgũcaria ũrĩa tũkũhota gũkorwo na drainage ya kũruta maĩ macio matige kũingĩra irathi-inĩ ciao cia gũthomera. Ona kũhana oro ũguo, agĩtĩtĩrithia ũgitĩri wa arutwo no mũhaka ũthingatithio, makĩria arĩa mahũthagĩra ndaraca ya Oldonyo Sabuk ĩrĩa ĩrathĩrĩririo nĩ kĩguo. Tika macitokia marĩ othe atago tũkamacokia ona need base criteria, how whether it is safe for them to go back. We will use that criteria, not that children go back to school and we don't know about their safety. They will go back according to how we have assessed and give them a clean bill of health. Aikari itũra-inĩ rĩrĩ nĩ maugĩte matigetĩkĩria ciana ciao kũhingũra thukuru kinyagia ndaraca ĩno ĩthondekwo werũ, kuona ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Kuna watu hata watoto wa shule mnasema warudi shule, kuna kurudi na wanasomeanga huku, sasa watapita wapi? Fanyeka kitu temporary, daraja temporary. Hata kama ni ile ya mgogo tutengenezewe tuweze kufuka, mtu aende kabla serikali ifikirie vile inaweza kutusaidia. Handu-inĩ ha Kameme TV, jitagwo Gena wa Wadurwa.